rari very clear mamwe ni turari hana ndanagweta mothe aragwetire horo wa Europe no ni turi kwina mathire mangi maramacua mathire maingi wakeri president Dana Rivers ginya kaundu karia turonaga obviously take na injustice karia kwaja kararugamirio ginya ni igoti uhoro wa immigration uhoro wa ID you can imagine andu aria me diaspora nio maratuhe exchange rate riu tondu nio riu kuma ndora ya batoguo importers matirahota kurehe indo koguo ni ndora irathi ambatite kwambata na ndina ma umuthi 151 how ne CBK one commercial bank ni hakwe 157 exactly uraguthwo kuguthwo koguo ri na ndikugwa ndirona hari aragwira koguo iguthio na mbere na kwambata uhoro wa maguta ni uraigwa ni CS wa energy we mwenyewe urauga arauga arathomire handu no hau ni kumwira atiriri etererai maguta ni magwika atia kwambata county governments ta Nairobi Joshua rari uhoro wa urban areas nicio ngumire munada ya agree ugira Nairobi umuthi uroka na ngari ukariha parking ciringi 300 ukagura ngathiti ukagura maguta magana meri ma 11 na ringi kumwe na kumwe ndungi ukana ritemo 270 koguo ona utari uraingira wa office kana thoko kana nduka kana utarumite ona ki o hari urutagira wira kuingira Nairobi uguo ngiri yaku ni yathie koguo ri kurikiagira ri wakeri warora ri kwina mbura ni njaga mbura no menye mbura eno tiga nithio turauga ni njaga thie Homa Bay thie Lamu thie Isiolo urakora andu makiri ma families meja tondu ni flooding andu othe riu meja warora nginya counties iria hihi ci produce aga irio ta Nyandarua that food tuhutitio muno koguo ri irio ri no turire ni tukiiganiria ndaici citu itingeni iria na waru iria ci kundu ku na ngombe citu na ngui tiranywa iria thiku ici ni guitwarira itu koguo ri nie ndirona nie no njirire Kenyans wa mbere mwambe mwitikire muge Ngai ni amuhete kirathimo kimwe kiega muno tondu ithuĩ twĩ democracy na ni twathuranire na kura na thirikari ya William Samoei Arap Ruto ni thirikari legal thirikari thure ni andu na kura ciao na kaingirio wabici na andu mathurire thirikari yo ni undu wa kurora manifesto yayo tondu uguo niguo andu magirwo ni gwika magithurana koguo thirikari ino ina mandate ya ku implement manifesto area yatumire ithurwo na ku implement manifesto ni kugatirire agwika domestic borrowing koguo tutira borrow kuma nja koguo domestic borrowing ri ni mukeiara ucio urona haku kioski aikuria umunetiro iyo niyo itagwo domestic kuya igoti ria domestic uhoro ucio koguo ni uguthi na mbere koguo uria Kenyans mangika ni marumarumie muthiori mamenye magoti matikugwa even ni magoti ni kwa babata makwa babata na watongoria itu ndimere atiriri niyo magirwo no kuhe Kenyans mwihoko tikumariria uru koguo riria andu mena uritu ri maroraga to their leaders mamahe direction na mamahe mwerekeo koguo ri andu atongoria aria thure ni marie na raia na maiguithie mu Kenya kuria turorete tondu mu Kenya riria ariaga kanya at the end of the tunnel gutiri kundu kungi arithie koguo andu ni marute wira andu ni magirie guthomithia ciana ciao kuringana na uhoti wao no andu matigeterere ati kwihinde magoti makugwa magoti matikugwa andu ni makuruta magoti nigetha bururi ukure